eastern. Ituura-ini ria Muthiga county-ini ya Kiambu nikuo turacemania na Winnie wa Ndungu na uria wirutiire gucokia rui mukaro na njira ya kuriukia uthiri wa nyungu iria ciahuthikaga miaka ya hau kabere. Rugano ruo ria Winnie yambiriirie wira uyu rurarehe mbica ya mundu uri na wendi waguo na njira nene amu mweri-ini wa gatatu riria maruru ma COVID-19 mambitie gucaca guku bururi-ini niguo Winnie atigire wira kuria andikitwo ni kambuni iria igweta guku bururi-ini na nginyagia umuthi Winnie ni aratara umithio wa itua riri riria ringiaciririo ni andu aingi gukorwo ritari riega andu aria mekuhota guthondeka mbeca mawira-ini macio kana guthondeka muturire wao ri ni aria maretikira kuruta mawira na njiraga andu atiri gutiri mbeca ngarange na gutiri mbeca iruri mbeca ciothe cia Kenya ni ihanaine kana uthondekire nyungu ataga ndoro kana uthire obici na tai othe marehaga mbeca muci kwaya gukorwo hihi kaingi andu riria mona indo ta ici marikaga kuga ati ni ihitukitwo ni mahinda no ede ni indo cirĩ bata wacio ta uria Winnie aratarĩria ta rĩu ũngĩrora thuburi iria tũhũthagĩra ici cia aluminium rĩ ndũĩ thondeketwo na kĩ thuburi ĩyo ĩrugaga haraka ũgekĩra kĩndũ ndagĩka ithatũ ikahĩa irio iteaga nutrients ciothe hingo ĩyo ĩraruga ũguo nĩkĩo wonaga ta rĩu irio iria cirugagwo na nyũngũ itherũkĩtio rĩ ciĩ mũcamo tofauti ĩngĩkorwo ti ya rĩũmba ĩkorwo nĩ ya mũthanga ona mĩtiriti maita igana rĩmwe no ĩkũita maĩ guthondeka nyungu imwe kuoyaga ihinda ria thikũ 21 na ĩkoragwo ĩkĩgererio ikĩrongũrani kuuma gũkinya ndoro ĩno nĩguo ĩtuĩke rĩũmba rĩngĩhũthĩka guthondeka kĩndũ kĩna bata na makinya mothe makarũmĩrĩrwo nginyagia mũthia gũgakorwo na nyungu ici mĩthemba ĩtiganĩte iria Winnie endagia unaenda kwa mto inachimbwa ikishachimbwa inabebwa inaletwa hapa ikishaletwa hapa inakanyagwa. Kuna ile kuchanganya aina mbili ya matope. Kuna ile nyeusi na kuna ile nyekundu. Ikisha changanya yote inakuwa kala moja. Inapelekwa kwa workshop ndani, tayari kufanyiwa kazi. No ona Winnie yakiendaga gucoka undu-ireini ndariganiirwo ni ugaruruku wa mahinda na hihi agitukania na kaundu onete uhuthiri-ini wa nyungu ciana hau kabere maumirirari ni kuongerera uge makiria hari umbi wake tene miaka ya tene twaheagwo nyungu itari na muberethi nyungu ya maĩ ma kunywa yatiranagio handu kona-ini ikaigirirwo gakuniko na gikombe rĩu mũndũ ũkaga ũgatahia ũkanyua ũkaigĩrĩra gĩkombe kĩu hau gĩkombe kĩu nĩ kĩahũthagĩrwo nĩ andũ makĩria ma 10 rĩu tũgĩciria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrenda kũimprove hygiene rĩ twĩkĩre mũberethi ũyũ nĩgetha mũndũ woka rĩ ũkoya gĩkombe gĩaku ũgoka ũgatahia maĩ maku watahia maĩ maku rĩ ũgeka atĩa ũkanyua mũberethi ũyũ no ũikare haha mĩaka 10 ũtarĩ wauma no ta biacara iria ingĩ Winnie arĩona gĩcunjĩ kĩa moritũ marĩa agereire na hihi makamũhe gĩthomo kĩa ũrĩa egũtwarithia wĩra ũyũ na mbere rĩa mbere twakuire nyũngũ igana twaciakinyire 40 tũgĩikara thĩ niona ndiakomire for 2 nights ngĩciria rĩu rĩ tũreka mathabu ma kũruta rĩu maya nĩ mathabu ma kũruta changamoto zile tunapitia ni wakati wa mvua tunapata hakuna ile production ni mzuri tunapata ya kwamba hazikauki haraka reshiri ya lele ya Winnie iliyoketi olele thirikani ya koretwe githingereria peo jithi kuhebili ya kothi shia moko ili ya shige mahemeke ya mawira na melile ya mawini ni atireta na lele hamwe na weru tiri wake nigithomo kingiteithia mbeũ njĩthĩ kwaga kũnyarara mamwe ma mawĩra marĩa monekaga ta matagĩrĩire ĩno nĩ ĩmwe ya nyũngũ iria ciahũthĩragwo nĩ amaitũ aitũ kũruga na hau kabere no andũ nĩ mahanĩte ta maciriganĩirwo no hihi nĩ kwaga kũmenya bata na ũthaka wa irio iria ciumanaga na nyũngũ ĩno nĩ amu nĩ cia bata mĩrĩ-inĩ itũ ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Muthiga kaũntĩ-inĩ ya Kiambu Jeta gojeri wa Wambui.